Kamau kaingĩ rĩ, mũtumia wa kerĩ Nyakĩambũri rĩ, ndetĩkagĩrio gũthika mũrũme. Haiya. No igoti kũrĩa mwena wa Milimani rĩ, rĩraheire mũtumia rũtha rwa gũthika mũtumia mũthuri wake e mũtumia wa kerĩ. Nyakĩambũri nĩ aretĩkĩririo. Rĩu Nyakĩambũri mekũgĩa ngumo ĩ. Athikane na athike mũthuri ũrakuire na mĩaka makĩria ma 100. Tondũ rĩrĩ, mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Grace Rĩgiri rĩ, nĩ wa mĩaka 94. Nĩ aragiragia mũtumia Nyakĩambũri athike athikane, athike mũthuri wake ũrĩa wĩna mũthuri wake arĩ na mĩaka 100. Mũtumia wa mbere na mĩaka 94 na mũtumia wake etagwo Kathambi ena mĩaka 78. Araigĩte kũringana na ũndũire wa Meru rĩ, mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩ wagire gũthika mũthu. Mũthuri. No igoti rĩraigire atĩrĩrĩ, na thikĩrĩria haha. The court said a person should be buried where he lived at the time of his death. Mũndũ agĩrĩirwo gũthikwo kũrĩa akuĩrĩra, na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo je, egwĩtwo atĩa mũthuri aretwo Cyrus Kamuta Igweta, akuĩrĩire kwa Nyakĩambũri Westlands gũkũ Nairobi. Rĩu Nyakĩambũri nĩwe ũgũthika mũrũ. Ũgũthika mũthuri, ũguo mũtumia wa mbere nĩ aikio nja Marageretie mathiko-inĩ. nginya gũcaria, marageretie nginya gũcaria kĩndũ gĩtagwo court order. Ĩraga. Ĩraga. Rĩu koguo Nyakĩambũri onake nĩ arĩ hi? Nĩ arĩ hinya. Page 18 tũrĩkie na ciana Sawa, Ikuru. ĩĩ. Tũtingĩaga gũthoma icio na mathaa mangĩthiĩ atĩa.